gitio kiugio the kiuma giaku nigetha tugukaribisha igongona ine riri ria murata waku gwitwo Njoroge James na gitio kinene urirai Bishop Ben Ndoherwe na riu na gitio ikarai riu giti kimwe Anita kireho haha nigetha nake Njoroge James aikare kigongona ine aikare akiroraga andu mwena uyu aigirwo gati haha akuhi na kiondo giki twina kio hau. Asanteni sana Mofam aria othe maigira thutha uyu Ngai witu aromurathima muno na gitio kinene. Karibu sana mama Ase, asanti na gitio kinene. Tukite guku na wendo munene wa kunyitirira our friend muthuri wa kirathimo muno ugwitwo Njoroge James. Njoroge okite gukungwira miaka 12 iria mwathani akoretwo amwikiire maundu mega utungata-ini. Na ungiona mundu akinyitie miaka 12 akauga ni agwenda gukungwira uhotani wa Ngai ni undu wa magegania muno. Riria ngoragia na Bishop ya rugame turuka kiugaga na nikiama ati aria gutiywo matiyagwo na aria gwikirirwo mekagirirwo makiriti kana mutumia uria uratuma njogere cundu ucio ithi mutine na takurugama na gitiyo kinene. Bishop taguthaitha ukahaha nigetha warie kiugo gia kirathimo iguru ria your friend na Ngai ni agugwikane. Amen. Tupigie karango wa muraya makofi mazuri. Asa moko matihuthagira token weti ukindu kinini ta ruhiri ndurire karango wega tondu orowerwo ndari hori ungiringithia ruhiri wa mbe ukirogwa ati Ngai ndari ho. Praise the name of the Lord. Nitawaomba mketi tu dakika moja tondu ni demuhutia mugi. Praise the name of the Lord. Andu aya ange maihwire guku, andu aya othe maihwire guku. Kama wewe ni wa JCM webu inua mkono juu. Ine. Ugo nete kwa ikiaje kuhujia ri. Nitaka nitadaruta haria, ndare mucemani wa thaa 8. Na ndakonda arikania nao haria thaa ici. Na nimekuregete kuma. But I thank God. Kitabo Bishop Ben wa kanitha uyu nduriga ndora matwa JCM haria koragwo guku tikiganda kia mutu ona ne kanitha wa andu aya a Ngai na nio meakire. Jipigieni mkono vizuri na gwenda kwaria undu munini muno tondu ndikwenda kuoya mahinda ma Njoroge tondu kwaria magongona tamaya niho muini onagira kanyamu. Magongona tamaya niho muini onagira mbeca cia gucoka studio akauga rwimbo rungi kanero guka rutiguka. Igongona tariri no ho Njoroge kuonera gathuti kangi muthe ndamuona for the first time nditona mundu mena thuti baide na gukimuritie akikira guyaririe ringi ora akikira guyaririe ringi nawe na kiona mundu atume igoti na ari baide ari irige. Praise the name of the na mso happy adora mwe online na mwatu wetu leo gakunyitirira Njoroge Ngai witu aromurathima. Gwenda kwaria kigo kimwe na ngwariria Njoroge muthuko ugire atiriri na maandiko no maugite uguo whoever much is given much is expected. Ni ndamenyire Njoroge mwaka wa 2029 I think 2010 how niguo ndamenyire Njoroge riria ndathamire itura ndoka kuma gwitu na ikuru riria ndetirwo ni Kameme. Ndamenyire Njoroge mwaka ucio tondu ndathamire itura ria Nyathuna nikuo ndaikaraga na maumite Nyathuna ndaikaraga buroti etagwo ya Burwana 2 bedroom ndari ha 2,500 2 bedroom ndari ha 2,500 na ndaraga mahinda marada na hiuria muthuri ucio ni mamaigi ona no kio Ngai onire muthuri ucio ukuru-ini
amutware bururi wa America to ni kwaikara na au no ndamenyeire Njoroge ni ukakunjerera na ni yankoraga ndina mathina maingi to ndarukaga na thitofu kendia na horoso na wega wa Nyathuna gutiaga irio tondu no ngiaga mbeca ku migunda yothe igwire irio no yago kinyanya ni bure na twathiaga na ngari ithatu kuma taoni nginya Wangige kuma Wangige kwaura nginya Gikoni kuma Gikoni nginya Nyathuna na kwaura mukaigwo Gikoni muguthi maguru riu twageraga gaburi-ini aria moe Nyathuna ungegirwo maguru uguthi kaburi-ini na ni ndendagia CD uguo ndakoragwo hana like my beautiful brothers here riu ni ndenda o imagine ucemanetie noyo na ni kwaura kwina nduma gutire tawa na ni kaburi-ini riu ndenda o imagine riu ugerere kaburi-ini riu menya mundu yakite o ndutuonaga wega we wona acoka na ndanacokithia andu aingi muno magacoka Nyathuna kambi. Praise the name of the Lord. Idio niguo ndamenyire Njoroge Ngai akindeithia Njoroge Wangige na ni ngiumira Wangige Ngai akihe tubeca kidogo ngihota gukombora nyumba haria hetagwo Kiviko galabare gaitu na Njoroge ti kanini Ngai ni akirathimire ngithie Coro ngikara na Sabina toikaraga na Sabina niguo ndathamire Wangige ni ngiuka 44 ngitiga Njoroge Wangige ndakwira urata wa ma ni mwega igagai urata. Praise the name of the Lord. Some of the people who will hold your hands in future murio nao mario thina-ini no murio nao never dismiss them tondu we no umira never dismiss them tondu we no wona wega. Some of the people royal people ni aria mwinao thina-ini ona baumira hanini geragia kurora na thutha wone how they are doing. Praise the name of the Lord. Niri nda umirire na ni ngeja kuguciriria Njoroge oke 44 na ke Njoroge agitikira agiuka nari mwega uguo bica ni muri ona bica ho mundu tari anga di mundu roga bica cia kwa kona thina ni ugonyoraga mu hey ndo yiri be otari besa wikaga ni uraihaga kaundu ni ugonyokaga na matu ni maramaga taru ni ngiuraga bica ngari gukura matu makwa mathire na he undu munio ndona uyu munio goyo he undu ohana tonda kuwa miruri no ndurahura tigai kororana tinauga kororana tondu riri bica Njoroge ende tawikira TBT agonyo anyitete ginya standing style aganegurago tondu bica Njoroge kirago ukona atiriri mundu ucio biu ndari mwega ona atumia ni muriega hitio bado hario mundu akufiaga ni ne hari bica yakwa ngoragwo njiga na post ino ndimenya ngora ndara irite hindi yo but I thank God hindi yo ni twagithire rugendo ruothe na Njoroge akiruta rwimbo o Njoroge uria twariaga nake Nyathuna ri ni ndakirie kuthaka rwimbo rwa kerendi kahora Njoroge ahitire rwimbo ena guku Baringo Njoroge ndamenyaga to nake Njoroge ainire na agithi akua mutumia wa Gideon Moi na guku ari dereva rwimbo ruhitite no Njoroge ndoi andu marauga mundu wa makumbe nu mundu wini tore buru nu Njoroge ndoi kani ne ahitite Njoroge ari amenyeire ni St Andrews DMC badi ode hakite uguo ona nyere kai no aguka wiro cio ni mwega na mutigatige kana ni mundu utige nda ikarire uguo kinya ndonire no hote kwiraria ite hakite no mundu ndegenye uyu gama ndegenye ukaruta kihara kiu ririo kamenya no wirarie utenjetwo unona mundu ekawa thabu kona no ndirarie itana na kihara basi ni ndarutire nguo ici na ngitiga kwihaka muthenya ndonire no ndare ndena nyu na ici irutagwo ririo kamenya ona waga kwihaka rucio uri ona giako giakuri Njoroge ka St Andrews
Ndio ni yona rwimbo rwake rwa mukirio Njoroge no ha decided riu ni kuingira wini-ini direct. It has been a big journey, but I want to thank God. Riria ndamurirwo pastor, one of people aria metikirie view mundu no ahunjie, mundu no arugomie ministry, ona ngira mo kuhunjia no ateithia andu ni Njoroge. Na gatakate kando aria mari hau kiamurwo kometa murigitini gatundu ni Njoroge. Praise the name of the Lord. Ni Njoroge. Ngiukiria maitho makwa mundu ndona ni Njoroge. Na itio gwiciria ila muni akora wahithite video nditwekira video hapa yake amu. Praise the name of the Lord. Ila muni aragire tumekire YouTube na no ni ubati umithondeke riu nela andu makimenya ndamuriu kuma itio Njoroge akiuma kuri atungataga akinumira mena mutumia wake na ciana ciake kanitha wa Gatundu. Twaikara miaka yothe twatungata kuu na kioneki giki kia JCM giki murona haria. Njoroge is part and parcel of what is happening down there. Riria twaikarire ri Njoroge ajirira aca riu reverend ndugutagwo ringi ni twambie kanitha witu ngimwira we twambie kanitha ucoke muona andu batiroka muthi ngimwira we twari kuria JCM TV iharakiane makenjera samari uyu na Sami uyu na Nene Airamu na Regina wa Aganewe au aboto ndagenya ndari ho acugagira maundu ma success. Praise the Lord. Na DJ uyu by the way ono ari DJ wa mbere wa JCM twikure makenjera athiri reverend no uje kimena saba injaka ni yedi kwa bia kanitha rake ketikara nini yedi kwa tulia akeja asa ibyo turabie na rucio tugathomera guku kimena roho ne aria kijana aria itondo riri bebo kana andu akuri dama okena mboni wa na taragiro mundu ri guka Regina okanga na ciana ciake akawo kana ciana ciake data no kora ni manashirika rate no kona ndo atheni arata akwa ni tuyaine imagira kuhora ndwe mori. But by the grace of God na witiki ule wa uthirirwo ni andu aya ndathire ngigura ite 300 ngimoria thiri tukwapia atia ona kiondo nikiendaga haria ikwapia makinjira thie Facebook thino ni kanitha wa online muna na view thiwandike wina get together ya ciana ciaku cia kiroho cia online ngegwire our first service haria yari na andu 900 hau no Njoroge ambiriirie kugira hapo na nginyo muthi riu mwaka mugima no araugira hapo kule iugai miaka 12 yarikiriria a very powerful minister at JCM. He is our church admin. Ngoda gutarika rugendo kau nigetha muona Njoroge hai mukamenyaga to mundu ukoragwo JCM. We have a journey. We understand each other. Nejui set up ya kwao. He knows my family setup. His family. Aya ciana ciake cikihiga cukuru cio igicagi kwao kwa bishop. And we have gone a very nice journey together with this great man. Njoroge kuingira uhoro wa wendia wa ngari. Njoroge uyu ni mundu geretie muno. Gutiri Njoroge handu atagereti. Uyu. Kedigana stories hiki. And I thank God today. Njoroge ni akinya miaka 12 wini-ini na nyimbo ciake thigucia Njoroge heciji arutaga na ndegie rwimbo rumwe rukuhiti. Jagaga hatire rwimbo rumwe rwaga. Njoroge ni mundu uria muini uria tungiuga ati arugama haha ni tukwina nyimbo ciake 10 na andu othe macimenye. That is what success entails. Success ni atu arugama haha wine nyimbo ciaku ithano ni tugucimenya. Praise the name of the Lord. No makiria ma uguo kira kingeneti ni Njoroge ona wini-ini wake gukorwe handite nyumba-ini ya Ngai na akandika msimamo ati nie ndi wa kanitha uyu. Actually kanitha uria witu gutiikagirwo launch cia aini no ria wareire watho ucio ni Njoroge athondekire mugwe ate kumenya
Nĩ mũrũrũkũ ngũrwe. Rĩu mũthenya wa ira Karango araurĩra. Aranjĩra Ngai Reverend. Ndũreke Njoroge ekĩre launching kure. Ndĩramwĩra ndũmũhũrĩre we mwene. Karango aramũhũrĩra rero. Kothingĩkĩrwo kũu nĩ ndaugire. Rĩu nĩkĩo ũrona augire kanitha kũrĩa oka gũkũ. Na ti na ũru tũkũgiria tũgiragia aini gwĩkĩra launching gwitũ kanitha no nĩ wega o kĩgongona kĩrute wĩra wake. The Bible says, and my house shall be called a house of prayer. Look at the house of prayer. Mukawa no woke prayer, no woke dance, no woke secular, no woke key, no woke kigosho, no woke seminar. Praise the name of the Lord. Na mwene kuthondeka watho ni uriku. Irusi ni twikuria kanitha ekujikago. Akara kanitha kaja ati no ndathondekire watho uria ungirĩtie njĩkĩre launching gũkũ. Na nĩ gũikiarũrĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa. But I want to thank God. Kwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe Njoroge nĩgetha ndĩkie na Karango Ngai akũrathime. Nĩ tũkuonetio hena mũndũ ndĩrathi kwa attend kwa imi. Nĩ tũkuonetio. Akorino nĩ muonagio. Akorino nĩ muonagio. Tigo kwa kana maguta mũtonetio. No maũndũ mangĩ muonagio. Kwenda gũkwĩra Njoroge ũndũ ũmwe. Harĩa wakinya rĩu nginya mĩaka ya gũciarwo. Ukinyĩte level ĩrĩa ĩtagwo I cannot be discouraged by negative voices. Riu hari ukinyite warora mutumia waku norore ciana nona twakuyukiria kihi umwe. That means hari ukinyite ni level ĩrĩa utangi discourage ni any negative voice. Waigwa mwena uyu Njoroge James ekite ukarora ciana ciaku no karora your goal. If your goal is to become this, never change your goal. What you can change is your plan, but never change your goal. If the plan is not working, change the plan, but never change your goal. Mundu aje gukinyanira maundu-ini tamaya na wakinya miaka yo wakinya negative voices ne cinge ha gukumena. Migambo ne inge ha. Na migambo ya kuingiha, know that you are going nowhere. Ndukanakene ũtungata waku utari migambo. Ndukanakene wini waku utari migambo gukumena. Migambo ekuonagia no urathie. Nikionaga wi ngari ni horie gutiri muti uthia. No wi ngari ni rathie miti ni itwaraga. Riria Njoroge uguthie iguona ba. Ukaigwa mugambo mwena uyu. Hana bishop wanyu. Just continue. The world will adjust. Continue. Interview. Njoroge. Hujafio. Ugithia ndobu kuria. Continue. Work hard. Never give up. Rimwe nĩ kũritũhaga ta aini aitũ nĩ njũĩ maica maitũ nĩ maritũhire ma wĩini. Tondũ rĩu tirĩrĩa ta rĩu Njoroge ũmũthĩ nĩ angĩenderia andũ CD. Njoroge nĩ angĩenderia andũ cassettes. Gũthitũire maũndũ macio. Njoroge continue. You are not singing for business, you are singing to praise God. You are singing to minister to people. You are singing to minister to the weak that they may become strong. You are singing to encourage somebody. Ati ona maundu manjia guthuka ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Wana mundu ngiigua ta atarathie kundu ukamurikania na rwimbo rwaku Ngai atwikire mururumo nigetha thu cia tuigua ikaigua kuinaina. I am happy for you kuona andu aria ucokaniriirie. Ndirona nginya mheshimiwa Makarina hapo pale nyuma. Andu aria Njoroge ucokaniriirie ni undu wa ngoro yaku. Ni uri ngoro njega muno. Wa mbere Njoroge ndarakaraga. Wa keri Njoroge agikwira haha ti hega ehera. Njoroge agikwira haha ni tukuhia tiga kuigirira. Njoroge ngoro itandete uthu na Njoroge ndendete kuhinderia mundu. Na Njoroge andu akuhinderia he walks away. Turia ngoro iyo na niga gukinya maundu-ini manene muno. Nindi kwenda kwaria makiria ma hau tondu ndirenda wone kindu. Na ndirenda wetherwo kindu ndungunagecirie mugukite ha kuria rwimbo. Tondu mwainuka inyueri no arenda kuonga uria. No nawe, praise the name of the Lord. Niki mwatheka. Era Njoroge no nawe mwana no arenda kumenya warehe.
Ni nini sasa? Nikimuraje kila siku kanwa. Tunakeni leo okay unaenda kugata ni unaenda kuga. Praise the name of the Lord. Ciana ciaku nĩ gũthoma, mũtumia waku nĩ ekũgacĩra, we nĩ ũkagacĩra, maũndũ marĩa mothe monagwo nĩ gũtungata Ngai, Ngai arokũnengera. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ watugwo nĩ Ngai na kĩrathimo gĩake wĩini-inĩ, ũhunjia-inĩ, ũinjilisti-inĩ, mahoya-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waheo kĩndũ gĩake nĩ Ngai. No Njoroge ndagũthaitha, Nairobi ĩno tuokire, never give up. Watindĩkwo nĩ mũndũ mwehe kĩahĩtũke. Nairobi ĩno nĩ maratindĩka mũndũ wehere harĩ ũrĩ ecirie nĩ wegũka. Watindĩkwo mweherere reke gĩatha. Niĩ ndĩrutire kaũndũ kamwe barabara-inĩ. Tene I was a very arrogant driver. Ndarĩ na Subaru ya blue. Na nĩ mũĩ andũ a Subaru matirĩkaga. Niĩ rĩrĩa ndo kĩngathia hau. Na no wathũkirie ngari ĩyo. Ĩgerema gũturithia twenda gwa 316. Tukiamba kũmĩpaki. Ngai no akuona ũgĩre kaũithe wa irimũ. Ngari ĩyo rĩ ndierĩkaga. Tondũ kwanja ndamĩkĩrĩte nyamũ iria igamba ta. Rĩu ngĩikũrũka zima man tondũ ndaikaraga 44. Andũ othe nĩ mamenyaga. Liz nĩ wona ũkĩnyia mũtwe nĩ ũrĩa ũrĩrĩire mbembe ngari-inĩ. Ngari ĩyo ndierĩkaga. Na the more ndarĩ na ngari ĩyo ndaga kweherera matatũ atĩ nĩ kwĩihũria. Matatũ yakagwo rangi na ngiri hau ya gũrara. Ngari ĩyo no nginya ũhakithie rangi raini ĩyo yothe na rĩngĩ 5,000 kana 6,000. Ndathiaga na mbere na gũthĩna na ngari yakwa gũcogithia. No rĩrĩa nderutire atĩ ndona tora ndindĩka bara ngarũgama mwena ũhetũke no ũguo ndamenyire wahetũka ndũkũnjagaramia. Praise the name of the Lord. Maica-inĩ Njoroge wĩrute kũrũgama kando meke atĩa mahetũke. Nĩ ũkamakora na hau mbere either magũthĩte mũru kana maingĩrĩte irima. Wĩrute kweheraga meke atĩa mahetũke. Mahetũka-rĩ coka raini-inĩ yaku, focus on the goal na ũthiĩ na mbere. I wish you all the best. Na niĩ ndĩrenda gũkũhoera mwena mũtumia wa aya ndĩmũhoere nĩgetha niĩ ndige mũkĩheo kagĩna. Andũ andũ aya nĩ mekũmũrathima. Githĩ mũtikũrathima Njoroge? Amen. Na andũ arĩa me online maheo namba nĩgetha ndaruta kanyamũ gakwa onao manjikĩrĩrie. Nĩmekĩrĩrwo namba ya Njoroge hau. Namba ya Njoroge ĩkoragwo 07 aya kũrĩa andũ moĩ namba ya Njoroge. Namba ya Njoroge nĩ 0723 015 575 0723 015575. Namba ĩyo nĩ ĩkĩrwo hau nĩgetha kanitha witũ wa online na arĩa matũrũmĩrĩire maikĩrĩrie askofu wao. Na ndamũnyita ũgeni inyuothe mũthenya mweri 21 June gũkũ nĩ kuonganengerwo mũthĩgi. Rĩu tũgianage na andũ ndĩna mũthĩgi. Tũgianage na caitani ndĩna mũthĩgi. Praise the name of the Lord. Rĩu ona ingĩkaneo tondũ mũthĩgi nĩ ũrĩ excitement. Thotha wacemana nayo ũtukũ ũkĩinũka. Thotha wacemana nayo ũtukũ ũkĩinũka ũkareka nyinũke nĩ gũkena ndĩ mũkenu. Amen. Andũ aya mwĩtĩkĩre tũmahoere mũgũturia ma tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩgetha tũhoere andũ wachungaji wote wa JCM na wachungaji wale tuko nao hapa.